Mubango wa kazi mtaani wetithanagio na andũ ethĩ no umuthi nebu mutaani. Anake na airĩtu aya kuma Kino gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩkũyũ Kiambu maugĩte ciaigana nĩ ciaigana na ona harĩa gweterera ti kũinaina. Aya maugĩte matingĩeterera rĩngĩ. Gĩtũmi gĩa tũrũrũngane ũmũthĩ rĩ nĩgetha tũrĩhwo mbeca citũ. Tũtiũkĩte haha nĩ gũkena, tukite haha nĩ gũkorwo tũrĩ arakaru gũtũra tũthiũrũrũkagio na mbia citũ na nĩ mbia twarutĩire wĩra. Amwe mĩeri 3 na angĩ mĩeri 4 makoretwo mategũkenerera thigino yao, na rĩrĩa maikĩrio kĩndũ kĩnini magekora marĩo na maruta mangĩ marĩa marekũa mathiaga mĩhuko-inĩ ya andũ mũgarũ na watho. Tukoretwo tukiruta wĩra tutirĩhĩtwo like 3 months now. Tutire turarĩhwo, arafu every time twarĩhwo on a Thursday, tondu most of the times mbeca cingĩraga Thursday, twĩtagio igana rĩu o Friday. Na twetio igana rĩu rĩ turigagwo turaruta igana nĩkĩ? Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai Kenyatta augire nĩ arekereria mbia nĩ ũndũ wa youths peke yao. Rĩu ngarigwo rĩrĩ thaa ici tũrũrũnganĩte gũkũ bara, ona mũtongoria wa bũrũri twakĩmake kũigua tũtirĩ arĩhe na nĩ arekereirie mbia. Mũnini wa komishona wa Gĩkũyũ aumagarĩtwo nĩ maabitha a borithi ndanarĩa marĩgu gwĩkinya mũrũrũngano-inĩ ũyũ na kũmahe matũ. Kũrĩa mahoreririe na mera kĩrĩro kĩao nĩ gĩkinyu na nĩ mekwamũkĩra marĩhi mao. Kugoma ni haki yenu, but nimewaambia hapo awali kabla hawajafika, pesa zenu, the payment registers even at the county has been communicated ziwe ready. I know it is rightfully yours. Aya maugĩte matiracoka na thutha nginyagio maneo kĩrĩa kĩmakoniĩ. Akino makĩiga mĩrothi a Migori merutanĩirie ta gaturu hĩndĩ ya mahanda matekũringa wĩra itherũ. Gavana wa Migori Okoth Obado ni arutĩirie yuthi aya mũkana mũrũrũ arĩa marehithania mũbango-inĩ ũyũ na kwaga kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, hamwe na kũigĩterwo arĩa mararuta wĩra ũrĩa mekwenda hatarĩ mũbango. We told them that they must keep that social distance. We also told them that they must put on their masks. Unfortunately, they are not obeying those ones. So I think what we are going to do is just to relieve them of their duties and engage new people who will comply with those directives. Na kwa mwena wa Embu, anake na airĩtu 69 ni mahũrĩtwo njeki mũbango-inĩ wa Tujiajiri nĩguo mahote gwĩtiria huhũkanio iria irehetwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Twabewa tools ciria cigũtũbotithia kuendeleza kazi iria tubetwo. Ndi graduate no ndarĩkia cukuru nilikosa kazi ndagire wĩra no ngĩona handũ gũikara nyũmba ngĩjoin Tujiajiri program na nĩ ndeithĩtie nginya hau nginyĩte. Ũrĩa ndĩngĩ encourage mbeũ njĩthĩ matige gũikara ũguo. Ũmũthĩ nĩ mona nĩ mathomete course ya plumbing, mageka masonry, mageka wĩra wa electrical, carpentry. Koguo antu akunengera muntu Gĩkũyũ tũgwa no mwaka tũmwengerwo ano kende ta kũgwatia kona ndĩtwa abainto bibi kende bakiuma ja antu gwĩta kwandĩkwa bakaandĩkani. O hĩndĩ o ĩno mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũtambũrũkia wa mahinya Nelson Marwa orĩtie andũ ethĩ kwaga gũcagũra mawĩra na oho gũtigĩrĩra nĩ mahũthĩra mbeca iria marĩhwo ũrĩa kwagĩrĩire. If you are a landlord na uweze enda shamba ushike chembe, you have a serious problem. You better interrogate your mind. Kazi ni kazi. Mũbango wa Tujiajiri ũrĩ rungu rwa bengi ya KCB. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.